Arũgamĩrĩri a cukuru wa natharĩ wa kawaida hamwe na aciari nĩmorĩtie gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi kũingĩra na gũtuithania ngarari iria ciĩhandĩte cia nũũ mwene mũgũnda ũrĩa ũbatiĩ gwakwo kĩrathi kĩa ECDE kawaida Kiambaa. No nyende gavana oke atũgitĩre nĩ ũndũ wa andũ arĩa maregwatĩra mũgũnda ũyũ witũ, atũkinyũkĩrie ikinya nĩgetha andũ arĩa ũyũ nĩ wa mũingĩ mũgũnda, na no nyende gavana oke atũgitĩre nĩgetha ciana citũ ikoragwo cigĩikara gũkũ igĩthomera gũkũ. Na ciothe cia gũkũ kawaida ithomeire gũkũ, ũguo magĩthamio nĩ cukuru ĩngĩ yakirwo kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ magĩthamĩrio gũkũ, na weno ĩgĩtuo tondũ yarĩ o ya cukuru rĩ, ũgĩgĩtuĩka cukuru ĩno rĩ rĩu ĩgũtuĩka ya ECCD nĩgetha ciana citũ ciaima gũkũ igathiĩ kũrĩa. Kũringana na ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya cukuru ũyũ, atarĩirie atĩ nĩ harĩ mwonjoria kĩũmbe ũmwe ũrĩa wĩyumĩrĩtie na kũrũgamia gũtwarithio na mbere gwa tabarĩra ĩno, na kĩgwatio kĩa atĩ gĩcunjĩ kĩa mũgũnda ũyũ nĩ gĩake. Taitũ ĩrĩa yarĩ ya mbere nĩ ya natharĩ, na ũguo tũtionaga gĩtũmi ona kĩmwe kĩa mũndũ ũngĩ kuga atĩ no aheo oke oe ploti yake gũkũ natharĩ-inĩ ĩno. Aciari marenda gavana Wamatangi kũingĩrĩra na kũnina ndũgamano ĩno, na nĩguo kwaũra mũrigo wa arĩa mathitangĩtwo na macira makuruhanĩte na gwakwo gwa kĩrathi gĩkĩ gĩcunjĩ-inĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda, arĩa hamwe nao nĩ MCA wa wondi ĩno. Na nĩgetha tume thĩinĩ wa Broomhill Estate tukorwo twĩ thĩinĩ wa Kiambaa kawaida, eta village, sublocation, kana location, kana ward, kana all. Oho mũingĩ ũyũ wendekithĩtie bodi ĩrĩa yarũgamĩrĩire watũri wa mĩgũnda gũkũ gũbunjwo na ũrũgamĩrĩri wa mĩgũnda gũkũ gũcokio wabici-inĩ cia mĩgũnda Kiambu, na hamwe na ũguo mĩgũnda ya mũingĩ gwĩkĩrwo itoka na kũmenyeka nĩguo gũkunderia ciĩko cia wĩgwatĩri wa mĩgũnda ya mũingĩ. No twende mĩgũnda ya mũingĩ ĩseparĩtwo na mĩgũnda ya andũ binafsi, na mũndũ ũrĩa ũtunyĩtwo nĩ mũingĩ, arĩa marauga nĩ mũingĩ ũrĩa ũtunyĩtwo mũgũnda wake rĩ, onake anengerwo kĩhoto gĩake. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kawaida Kiambaa kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.